Kaingĩ rĩrĩa Akenya moima gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ makoragwo na matanya ma kũgunĩka mũtũrĩre-inĩ, kũrĩa angĩ mateithĩkaga na angĩ magekora ũgwati-inĩ. Maureen Wambui kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua akiuma gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũthiru arĩ na matanya ma kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wake rĩrĩa athire bũrũri-inĩ wa Egypt, no marĩa atũnganire namo nĩ maũndũ atangĩeciririe no mamũhanĩkĩre. Andũ arĩa me Egypt nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno, makĩria ya foreigners. Matirĩ na andũ a kũmatetera na matirĩ na wa gwĩka. Bũrũri wa Egypt ti bũrũri mwega. Thutha wake gũikara mĩeri 3 atarĩ ona wĩra bũrũri-inĩ ũcio, nĩonire wĩra wa nyũmba kũrĩa arutire wĩra atekũrĩhwo mũcara wa mĩeri 2 na agĩcoka kũũtiga, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie marakara kũrĩ ũrĩa wamwandĩkĩte na akĩmũthitanga na mahĩtia ma kũrega wĩra na akĩhũrwo faini ya $70,000. Thutha wake kũmenyithia aciari ake na makĩrutanĩria gwetha mbeca icio na cikĩaga kaimana, Wambui nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera-inĩ ĩmwe ya atumia bũrũri-inĩ ũcio, na haha nĩ aratarĩria mamwe ma maũndũ marĩa acemanirie namo marĩa aririkana no maithori araita. Mũthenya ũmwe nĩ twathire kanitha ta mũtugo na tũkĩhoya na tũkĩrĩkia, no tũgĩthi kuma tukirwo no ngetope tuikare hanini, twendie kumenya niki kiratuma twirwo tuikare hanini kanitha-inĩ, niguo twirire mutumia umwe wa kanitha ya tucundire niki kĩnja, agitwira ni kuhitanu biũ nja. Tukimaka tukirigwo niki ni kuhitanu niki gĩekĩka nja, ni gutikire na mwaki, twaigua kwina mwaki niki gĩekĩka. Ni twakorire jeshi nyingĩ piũ ciarĩ nja, cianyitĩte mĩcinga na indo cia kwĩgitĩra na matia gas, magĩvamĩra rumu ĩmwe, magĩkuua indo ciothe ciarĩ cia rumu ĩyo. Thutha wa ũcio management yatirĩ ũndũ yekire, ona twageri kũingĩrĩria nginya embassy ĩingĩrĩre nĩgetha ĩhote gũtũcokeria indo citũ, matiatũcokeria indo citũ. Nĩ maregire na indo, rĩu ona andũ matigirwo matarĩ nginya na indo cia gwĩthambĩra, gĩa kũruga ona gĩa gũkoma, makuire indo ciothe. Ona kũhana oro ũguo kũgerera ũteithio wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua, Wambui nĩ arekereirio. Ndandĩkaga kalenda, o mũthenya ngokĩra rũcinĩ ngakanja, na rĩrĩa gwakinyire mweri wa 12 ngĩmenya thikĩtie thikũ 5, nĩndakenire mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe hinya wa kũrĩkia mwaka ũcio mũgima. Kũrĩa twerirwo thĩna ũcio wake, tũkĩnyita embassy ya kũrĩa Egypt, tũkĩria na General Otieno ũrĩa ambassador ũrĩa wĩkuo, na tũkĩhota kwaria na authorities cia thirikari ya Egypt, na tũkĩhota gũconnect na Maureen Wambui, na tũkĩrĩha fine ota county na andũ a Egypt, andũ a Kenya arĩa me Egypt na makĩrĩha tigiti wa gũka gũkũ Kenya, na Maureen agĩũka na andũ aitũ thirikari itũ ĩkĩmũgĩra kũrĩa airport na ĩkĩmũtwara mamu wao. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia oigĩte he bata thirikari yambĩrĩrie mũtaratara mũrũmu wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ bũrũri-inĩ wa nanja hatarĩ kũmenyithia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo kũrigĩrĩria andũ gũthiĩ gũtuĩka ngombo mabũrũri-inĩ mene. Tathi no nyende kũrio na thirikari itũ, the national government, tũthondeke ũrĩa kũngĩgĩa na system njega ya ũrĩa ciana citũ cingĩtwarwo ikona mawĩra, igathi kuona mawĩra no ũcigereire through embassy system. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.